Titus Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Itago wa ilimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Itago Joki aliye Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Itago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya showa. Juguna na karibu maigira. Kada dhima ona itatumamenya maudu maigi. Thank you. Showa. Round 2. Health Thursday. Toge showa. Lilia kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wotuginotana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inoro FM hatiri ngaja ni ceceni hakuhi nawe. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gown. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of down. Let the true, the messenger says so. Sure. Ni mucio wa jorwa citu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johona wa Wairimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimo na Karuba Mokorino. Toge showa. Love you. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Bas leo 11 hwaini tugetie dakika 10 thinacara hwaini tugetie dakika 12 twa kurekithania riri turakurekithania mahinda ni tondu wa ihinda riu ira ria huthiro ni mundu gwitwo Minister John Badi. Oh yes. Akiariria bururi horo rigie agithomera bururi budget ndegwire mundu umwe kuria by the way moro kurari na andu aingi muno andu ni mareyumiritie muno mararigainie na wabici cia Kenya Power o thitima na iraikara ikahora o kuu tu karigithiria no kwa ina generator ta inya iraheanitwo ni ikari a moro uhoro ndukae kwaga guthie na mbere haigana uguo ana bizie wa Naivasha East hauga atiri ndirathie kwaria makahoria. And nonetheless it was extremely successful. Alileta gwale aralikuwa gwale aralikuwa na akoragwo ni deputy speaker dio ndio deputy speaker maingĩ muno gwale na ndirigwa ta meharĩirie kumuhagura gwale ena moja ndio kwa moja wako hagura gwale
Ngakore ni agugitiria maruru tukuigua riu ri tuna ndagika 10 nemwe mbere ya thinacara hwaini onehu umuthi ni muthenya wa aramithi iria ke mutugo tukoragwo nau na ndagitari kiruthio wa njenga ari kundu ari muci uyu twirigaine nake kuria kwa mundu gwitwa wa muiru na tutiacokire kuonana ruheni acekehire ta mbiri acekehire uguo ni ithu twathire no we ndwi nawe no watwihithirie ugigithie kuria muthuri ndaruhire kanyamwo kanyinyi ndagitari kiruthio wa njenga ntwa kugeithia ndageithika muno uri ho muthuri ni ndiri ho athuri muri okuo twirigaine uguo moiga okuria mwana wa ikino tigo cekeha ni mahinda maku nderire onehu ngiwa ni nguhitania maundu riu ri ona ithuĩ ri undu uria hari ni ati kenda ri ni twaumire kenda yarugama nigetha tuke wira uria wari kundu kuriku tondu wira ucio wagayanitwo o uguo na kiria kiari na bata muno ri ni twakihinge no ithuĩ wira witu ndagitari ri ni inyuĩ tu maundu turia mwitagirwo tita tu ithuĩ twitagirwo wira-ini iyo ni igua Jeff agikwira we karubora njuguna tokai mwike promo hana ukatuweka promo we karubora njuguna kwina brief tokai tukakufukufu ndaitari metagirwo tuindo tungi pani ndaitari munene ndaitari ulwe munene ku ndaitari munene ai utie mundu ungi muhando ameria homa uweli na no muhaka titimuke no nginya titimuke agathare muoyo ambe agagithare muoyo ni tona cira wake ri cira wa ndagitari ri na wa mwarimu ri ni ukuhaririirie muno naguo cira witu ithu aya ngiri ati mune ithu tutikona ihenya tuti andu tugutanjitwo tuthare muoyo ithu na tucereirwo ri studio ni ugucererwo nginya itha gutiri mundu ugukua riu ndagitari twakunyita ugeni asante sana ucio ni undu wa mbere na wa keri ugeithie muthikiriria nigetha akimenya ni ugukire thank you very much nyambe njokie ngatho ringi ni kunjita karibu ngiuge na ngicokeria muthikiriria ngatho ni gukorwo na ithuĩ ndimugeithie haria hothe gikorwo atuthikiriirie kana agitwirorera na ngiuge tugukorwo hamwe ciuria nitugucokia na ngikinye ngeithi kuma kuria mwena wa Rwaka manjirite ndimugeithie muno tutiamageithia twageithia andu a Rwaka biu yes na gukuria thibitari wa St Peter and Medical Center ri andu maroiga atia niega andu niega piu arigitani arigitani na andu aria makiri arwaru na aria mari arwaru mekirirwo kanyamu hau radio magatuiguaga kana thibitari ni cikiragwo radio nikiragwo ndirari KU we nyumite o haha akorire mathikiririo inoro kou ward magithomero matangatho ward mari kou utekũigua wega matangatho ni gitanda-inĩ ningĩ mũgambo wa mũturi wa mũirũ ti mwega wĩ gĩtanda-inĩ kĩa ward abukaigua atirĩrĩ gĩtangatho-inĩ atĩ mwĩrĩ ũkarutwo kũu mũrĩ ũkauga atĩrĩrĩ ũcio ti ũrĩa ũrarĩ haha gĩtwa rĩu rĩaringana na mũthuri ũrarĩ haha ona ndararĩ mũrutani akĩrĩ we ndĩratũmaga abu kuu rĩ tomatumena mũno na marĩtwa rĩ wamenya na namba endi namba ũkaiguga atĩrĩrĩ rĩtwa nĩ rĩa 15 arĩa rĩu ndagĩtarĩ twakũgeithia asante sana twakũnyita ũgeni na ũmũthĩ rĩ tũtirenda kũingĩra ũriku-inĩ mũnene twenda gũcokia ciũria very good nĩ tondũ namo mathaa maitũ matikĩrĩ maingĩ ũmũthĩ na kĩrĩa kĩa makunderia rĩ nĩ maũndũ mega megiĩ bũrũri nĩguo reke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ twako haha wakamũirwo gũka bajeti ĩgĩthomwo rĩ ithuĩ na mũthuri ũyũ twakao tũgĩkararania ati atiriri na ni wega hau ambe tutuithanie rigetha tuthi ciuria cia muthikiriria tugucokeria 2299 atiriri ndagitari ni kuri andu mari mitwe miumu mahuranaga hendi ati ucio mutwe wake mahurana hendi na karwimbo ri
ati we mutwe waku ni mumu gukira wa karwimbo ukaga kuimbaga thukuru ni perception kana ni mane kuri andu aje atiriri ati kandegi yakwa ati atire murango na igitigarerio thaka haha ndaibiri ona hanini na nie kuhutio guo ri na gitutha kandegi hau mbere gigia thunguri na wendari riu aje ati ucio mutwe mu ni kuga atia kiurigitani reke tuge atiriri gutire mundu uri mutwe mumu gukira uri ungi kiria kimataga ni maundu meri. Number 1 ni pain threshold ya mundu. Ruo ni kuri mithemba iri ni kuri the actual pain. Pain iri ati waguthwo ni ukuigua ina hena ruo na rimwe na ni ukuona mundu igituga rwaru mena pain out of proportion na ni kuri ruo rutari githimi ruo rutari githimi na ni kuri ruo rwa gwiciria ndikana ni ruona mundu agitemwo handu kaigua ruo we mwenyewe no tu oratemwo kana gakagwa one ukaigua ruo so kaingi andu amaigua ruo ri ni gukorwo already utaguthitwo ni uiguire ruo riu nikio kuona mundu ucio na ruo ru ni agwa ona kana wonaga kiringi karira no kuhutio kahutio hanini so mitwe ni hianaine kiria kiri ni ati o mahindi ma mundu rume ni momo gukira ma mutumia kuma turi o anini tondu he kindu gitagwo testosterone iria hormone ya undurume ni umagia mahindi gukira estrogen cia tumia so ringi mundu me angikigutha mutumia hendire mutwe wa mundu rume ni mumu gukira mutumia bararume kaingi ni koragwo iki ihianaine haya tuoka hari kuimbari ni kuri andu makorwo na mwiri aggressive na kureact na kaundu kuri mundu ngirumwo ni rwagi na ndagie ona gathukuru tanie na undu giaga ni ndigie ona hanini yari ni rwagi muthuri ngiaga kira nyina iri mudaramenyaga aranjirie mundu nu kariu gakari ona kaone karumite nginya atari ni karwage kanini na lona nyingite ni hana nginya hagatune mutune that means ingire one rwage mwiri wothe ningituika muthungu koguo ri ni immune ya mundu kawe more reactive aguthwo kana rumo ni kindu ri agakorwo ni aimba okay just the immunity so ruo ni uri ora passive na ni haria threshold ya ruo rwaku ruri aya na ni ndanona mundu akanjira ukunduma utanganditie ena kironda waikagia cindano hau mukiaragia nake na ndaraigua ruo na ndai no horo ni threshold so Jerry ni agianyitire kiria thaburia ihio anyite kahinda ikare nayo inagakwira aba weherie indo icio agietha kuiga oiguaga ati heria irio iguru na we wambagia kuigua ruo tari urahutia thaburia is the same thing is the sitiete mombetwo na nerves na kigia kugiririria oru rwa pain threshold yao ri yari iguru by threshold ndagitari ri do you mean ati ni uhoro ati gukiririria ruo ni gukiririria na nikio gutumaga mutumia mwakigia mwana koiga mbu no gukira kuri ukoragwo akirite ona muiguaga ni agia to mwana ni arira no kuri ona itagwo force labor ndari arakinya ko aigwa muhiuko bwiri augaga akagutha ta ithatu na by the way ndagitari in the same spirit ri ni uhoro wa mate mundu ria urahuyuka ndahota kugia mwana wega tikaingi tima tondu kaingi ri iyo ni njira yake ya guteruo so kurifaruo kudeviate ruo ru hakiri cieke atia ciriganirwo tariu kuri system na kuri kundu ta US witikiritio ngihingwo ri ukaeri ruo ni rwikaga atia gukira gukiririria so ucio ri ni drama andu me haha rugongo western ri makigwa mwana me drama nene muno no tiki kana ki ona mekagwo less C-section gukira andu Mount Kenya ni uria culture ya weri ni himbiirie kamutugo kaugonaga guthanda mbu you know that's expression that's eguo niguo madiraga na ruo rwa akigua haro wa mitwe muthuri au no akigua ndaigua ni threshold tondu ndungwa ri nayo ni kiria ndiraga muthuri ri kanyamu karia ni ndiraga no marwa magi ni kamundu no ndihonerie kamo otono wamenya oro wa mutwe
ciũria ciaku nĩ tũgũcioya hatutu 989 kwambĩrĩria gĩthaa gĩkĩ tũkũingĩra gĩa thinacara hwainĩ tũthiĩ ũguo nginyagia thaa 1 hwainĩ. Ciũria ciaku ciothe tũkwĩrutanĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ twacokia nyingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka, tũgĩteithĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kinuthia wa Njenga wa kuma St Peter and Ann Medical Center. Mbere no tũkwamba kũigua matemo ma mohoro ma thinacara, no ningĩ mbere makĩria ndereva nĩ wega ũthikĩrĩrie ũhoro mwega, we ndereva wa taxi na ningĩ we ndereva wa bodaboda. Nĩkĩ? Nĩ tondũ we wĩna ngari yaku ona wĩigĩte handũ parking, we ndereva wa kĩndũ gĩgwĩtwo taxi na bodaboda, rĩu nĩ ũgĩte na njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca ĩtagwo WeGo. WeGo kũu ndũrakorwo ũrĩ ndereva tu, ĩndĩ ũratuĩka ndereva na ũgatuĩka partner. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩ nĩ ũgũthũkũma mbeca makĩria ũkĩheo commission ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 90 gũtarĩ marĩhi mahithanie, ona ningĩ gũtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo drama. Nĩ wega ngwĩre atĩ kũingĩra thĩinĩ wa WeGo, indo iria ũbataire nĩ PSV license, good conduct, insurance, logbook, ũndũ ũmwe na gĩbandĩ. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa WeGo nĩ mũtaratara mũhũthũ, ũrĩ ningĩ kũrĩ na mĩtũkĩ mĩingĩ tu, nĩ mĩtũkĩ mũtaratara mũhũthũ ũtekũheo rũgano ona rũmwe. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ WeGo application nĩ ũkũmĩona thĩinĩ wa Play Store ona kana App Store. We nawe wĩna thimũ ĩtangĩhota kũ-download application, nĩ wega wandĩke kiugo WeGo WEGO kũrĩ SMS number 20425. Hĩndĩ ĩno onayo gũtuĩka gatagatĩ ka matereva arĩa maingĩrĩte gĩkĩro gĩa partner kwa WeGo. Kwa WeGo twatua gũtarĩria wega, tũroiga let's go. Rĩu nĩ thinacara hwainĩ, twambe tũigue matemo ma mohoro, wona twacokereria tũgũcokereria na gĩthaa kĩa mũico gĩa tabarĩra ya cwacwa. Ĩkana tiguo mũndũ witũ, hau nĩ ũhoro wa ma mũthuri. Wona rĩu twaingĩra gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ rĩ, rĩu nĩ gũthiĩ na ndagĩtarĩ cwa, hatarĩ gũtinda tũkĩrengarenga maũndũ moke makĩagĩra. Kana ũkĩrĩ na mũrũgamo ũngĩ ngũrani mũthuri? Abana mũthuri, nĩ atĩ itarona nĩkĩ ndetha rĩrĩ waremwo nĩ macini ũkanjĩra ngoka mwena ũcio ngĩmenya computer rĩ rwanga warĩ kiumĩri mũthuri ndinajĩra waindi njĩtagwo njũra wa irimũ njĩtagwo rwĩmbo mũkũrino good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ na ũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ, mũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Na tũmũrĩke ciĩgiĩ bajeti, na bajeti ya ciringi tririoni 4.2 ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Rĩu nĩ tumũrĩte ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kũrĩa thirikari ĩkũruta mbeca cia kũmĩkinyanĩria. Na minista wa kĩgĩna John Bandi nĩ atarĩirie muoroto wa thirikari wa kũgacĩrithia ũngania wa igoti hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka kũiyũria ithenya rĩa ciringi birioni 923. We have chosen to enhance tax revenue collection through administrative reforms by simplifying and streamlining tax laws to make them clearer and easier to implement, thereby by improving taxpayer compliance. Based on the outlined policy measures and structural reforms, total revenue collections, including appropriation in aid for the financial year 2025-26, budget is projected to be at 321.8 billion, equivalent to 17.2% of GDP. Of this amount, ordinary revenue is projected at Kenya shillings 2,754.7 billion, which is equivalent to 14.3% of GDP. And ministerial appropriation in aid, or if you like, non-tax revenue, is projected at 567 billion shillings. Grants are projected at 46.9 billion, or 0.2% of the GDP.
Nayo kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC rĩu ĩgaĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 9.6 bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ, kĩgĩna kĩrĩa kĩongereirwo kuma ciringi birioni 4.2 nĩguo kamĩtĩ ĩhote gũtwarithia na mbere mĩhang'o yayo. Mr. Speaker, the budget I have presented today has been thoughtfully prepared to navigate the delicate balance of competing interests while adhering to our fiscal consolidation plan. Icio cia bajeti no tũgũthiĩ na mbere na gũcimũrĩka hĩndĩ twambe tũtigane nacio tũmũrĩke ingĩ, na rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maabitha borithi bũrũri-inĩ IPOA rugĩte nĩ rwĩharĩirie gũikia ngono maabitha 3 a borithi arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang ũrĩa ũrakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha borithi. Mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA Isaac Hassan augĩte nginyagia rĩu andũ 23 nĩ mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri, akiuga nĩ merĩgĩrĩire kwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat. Mwandĩkitũ Joel Kimani wa Njũgũna niwe ũratũhinyĩria icio. I want to assure the committee and through the committee to the public that IPOA is not going to be used as a fire extinguisher to extinguish all fires which are generating from police misconduct. We are not going to be used as a cover up. Nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa IPOA Isaac Hassan akĩrĩra Akenya arĩa othe maranyitire itemi njũragano-inĩ ya Albert Ojwang nĩ megũikio ngono na matacũkĩrio makinya marumu ma kĩwatho. Hassan nĩ arutĩte mahĩtia maabitha a borithi nĩ ũndũ wa igeria rĩao rĩa kũhithĩrĩra wĩra thutha wao kuga Ojwang nĩ kwĩyũraga eyũragire na njĩra ya kũringithia mũtwe wake rũthingo-inĩ wa thero ĩrĩa ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Augĩte gũkinyĩria rĩu andũ 23 nĩo mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri, akiuga mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ abatie gwathana ekwĩrwo 3 maikio ngono, akiuga gũtibatie gũkorwo na andũ marahithĩrĩra wĩra. Must request your full support that there should be no interference with the investigation, no cover up, no code of blue code of silence. Uge wa Hassan nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ ũgitĩri mbunge-inĩ ya bũrũri Gabriel Tongoyo, akiuga kũrũmĩrĩra gĩikaro na IPOA marĩ na wĩtĩkio ũthuthuria nĩ ũkũrĩkĩrĩra na ũkorwo na umithio. The IPOA had confirmed to the committee that they are ready to arrest 3 individuals in connection to the murder of Albert Ojwang, Honorable Speaker. IPOA yugĩte nĩ renda mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat kwandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ o kuona nĩwe wacũngĩrĩire kũnyitwo kwa Ojwang. Have they seen it fit or appropriate to also get a statement from the complainant of this whole case, the DIG? Yes, we were going to summon him, but our team, our technical team, the investigators, said that they will have preferred to take all statements from all the policemen involved, before they can now confront him, and him being the final person who made the complaint. And I think it is probably much better that way. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu mũnene wa maabitha a ũtuĩria Mohamed Amin nĩ areganĩte na ndũmĩrĩri ya OCS wa ceceni ya borithi ya Central Benjamin Talam ũrĩa wĩheranĩtie na kũnyitwo na kũragwo kwa Ojwang handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa gũthondekwo kwa barabara cia taũni ya Kagumo mũno makĩria matũũra-inĩ ma Gĩtwe na Trojan. Kũgerera kĩũria kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ barabara na ũkui, mũmbunge ũcio nĩ orĩtie thirikari ĩtarĩrie harĩa mĩhang'o ya gũthondeka barabara icio ĩkinyĩte, akiuga kumana na mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere mwena ũcio, barabara icio nĩ irabatara gwĩkĩrwo mĩhĩnga ya kũnyihia thibidi ya ngari hamwe na kũndũ kwa athii a magũrũ gũkĩrĩra. Honorable Speaker, pursuant to the provisions of Standing Order 44.2c, I wish to request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Transport and Infrastructure regarding the status of rehabilitation of the roads in Kagumo Town in Kirinyaga Central Constituency. Honorable Speaker, the road in Kagumo Town, especially Gateway and Trojan area in Kirinyaga Central Constituency, experience high volume of traffic due to transportation, health services, activities and market centers located within the said area. As a result, there is a need of rehabilitation of the roads within the area, including installation of speed bumps and zebra crossing to ensure the safety of residents and road users. This will prevent road accidents and enhance economic growth in the area.
Honorable Speaker, it is against this background that I wish to request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Transport and Infrastructure on measures being put in place to rehabilitate the poor roads and install speed bumps and zebra crossings on the roads around Gateway Trojan area in Kaguma town. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua. Round 3. Health Thursday. Tugishua. Shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ. Shua. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Gĩko! Oi! Ndakuona ndamenya atĩrĩrĩ. Ona ũmũthĩ-rĩ, no tũkũirung'a. No tũgũthiathia. Ũrĩa wĩna thĩna nĩ egũthĩnĩka ngani. Athĩnĩke. Toiga atĩrĩrĩ tene. Na no tuge tũtikũ tũgũtwarwo. Nĩ hake ndore. Edi. Kwĩrwo atĩa kwanyu? Kaĩkĩrĩra gĩgĩake. Nĩguo. Na ti kenyina wa mũndũ. Gwitũ gũtirĩ mbara. No nĩ kũrĩgĩte mũtiro kwa andũ gwĩkomanga. Ta mwana wa ndakwĩraga ũngĩndangathĩra gũkũ. Ũgwĩtwo Martin agĩte gũkoma. Na twakiugire pole na mũke pole mũthuri ũcio ũgwĩtwo Martin, ithe wa Martin John. Nĩ pole sana. Na mũkũrũ ũcio ũgwĩtwo rũciinĩ mũthenya nĩ athoni akwa. Harĩa kamwĩra-inĩ mũgumo-inĩ. Mwana ũcio wa Kahumbu. Haya, rĩu-rĩ. Ndigĩrĩri nĩ mwana wa kahĩĩ. Na nĩ tũraugire ũrauga atĩ mũciĩ ũrĩ gũciarwo kĩhĩĩ. Thengia ya mũciĩ guo mwene. Nginya nyũmba yo nyene. Ona mũhĩrĩga. Nginya bũrũri. Eni, wa Gĩkũyũ. Nĩ gĩkeno. Na ũrahutahutia ũrauga nĩkĩ gĩatũma. Amu mũndũ ndũĩ njĩraga who can remind us? Nĩ mwarimũ wa mwĩraga ũguo. Wetagwo mũra na akome thayũ. Arahurũka thayũ. Harĩa njora. Rĩu-rĩ, nĩũratematemire ũrauga atĩrĩrĩ. Amu kĩhĩĩ gĩkĩ-rĩ, rĩu nĩgĩgatuĩka gĩtonga. Na mũthamaki. Nĩkĩratereirio thamaki. Njamba. Na no mũndũ mũgo. Na no mũrathi. Na mũrangĩri wa bũrũri. Rĩu-rĩ, nĩ wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩ mũthuri ndakoragwo harĩa haraciarĩrwo mwana. Agĩka atĩa? Tore maitho. Atĩ aiguaga kĩhĩ nĩ kĩari, amenyaga nĩ kĩhĩ thutha wa kũringĩrwo ngemi cigana. Ni ithano. Ngemi ithano. Akamenya ũcio nĩ mũrũ wa maitũ. Kana nĩ mũthoni wa mũrũ wa nyina na mũka. Kana nĩ ithe. Kana nĩ ithe wa mũka. Amenyaga na ngemi. Na nĩo makiuga nĩ gegwĩtwo ng'ania. Tondũ nĩ makĩmenya nũ woka. Rĩu akamagĩũka thingira kũria getwo ũrĩ. Atũgagwo nĩ mũthuri mũthei getwo ng'ania. Tondũ ngemi nĩ ciauga. One. Mũthee auga etwo na. Rĩu nĩkĩo kuga nĩ ng'ania woka. Makĩigua ngemi. Na nĩ ũrakĩmenya mũkagwo erĩgĩte gũciara. Rĩu ũrĩa ũragĩũka okorwo nĩ erĩgĩte gũkua ndacokaga. Aca gwaciaragwo mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo. Akorwo nĩ mahatha matuagwo kũmwe. Niĩ nĩ ndakorera rĩrĩ. Ũndũ niĩ maitũ nĩ niĩ kĩrigithathi mũciĩ ũcio-rĩ. Nĩ ndakĩona arĩa maitũ magĩũka. Ona nĩ ndona arĩa maitũ magĩũka. Ngĩkora mũtugo warĩ mwega mũno atĩ mũtumia ũyũ waheo mwana araiyũkio nĩ itũra. Ona reke ngwĩre. Akahĩndĩ ĩyo mũndũ ihu rĩate nguo rĩa comoka-rĩ, no kwĩhitha hithaga. Rĩtikagũthethwo. Aya. Tondũ nĩ kwarĩ kĩritho kĩũru. Tũrwo rĩu rĩu rĩaku rĩa comoka ũguo. Kana harĩa gũthuguma.
kana kuria kugera makinya riu ni kwari maundu maingi ma gwitigirithia mundu roka guciara ona nginya mahiu ni amba kuigwo kando ya tuika ni ana tayari mwone guthie riu nako kana gaka ni getagirwo na kaundu kega ni atumia na ndaheagwo mawira maritu na no gwaunagirwo ni iruake ndiona atumia makirekia mirigo yangu hau ni kaigwo ibuti ngima ono chiro gikio ikarite harata munene wake akaheo oko ni ko kwena ndeo thoni kana kwa marigo na ri undu angika tuyo no ngaciana cia riu angaiti korete maundu tondu ona mae tondu twagitaha ruwi nduwi ciana cia mutakihige kwa gwitwo ndugu no muberethi ici ni ndurika ciana twataharu ndonaga mutumia ni awarokire na mutungi wa mae utangeonire mai-ini waingira iriuko one mai macio ti matheru uguo niguo mai mako mahana mari magwikuruka na matiari mathahu uguo muciaire ni atugagwo na njira ya mwanya na agetererwo ni aramenya kangania kohokarina aitiari na nire uko ni tatano atumia aria aguciarithania one ni mambiririe kwigaya we kungitanwo kuna kana kuna ni ko mungithii riu ni makorogo mahaririirie niguo muthenya uria kunyitika athi aigwika ni agithie ruti-ini na agithie mwarunyiro ni haria akamohokagira thiini wa nyumba agikuyu kuringana uria agiakitwo agithie hau no ekohokera na ni watumia mutometereirio notisi mareka nigetha kigiuke kana kairitu gagiuke nigetha agiciarithio akimoigwo nigetha mwana wake ana takuma na maguru ana atumia moe kumugarwa ari oronda na njira kuhuthira maguta ma bariki nigetha to agakimoigwo wega kamwe mwana ucio akagarurwo ari onda akaimana mu na kiongo ningi riu ni akimenyagirirwo muno niguo kori gitagakiure ndagakehere muno riu ni aketereirwo nigetha akigucio na ni kaundu kahaririirio na gitio kinene muno yone goko ni kwa Inoro FM mucio watuginota na tumana muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na ni ndika mwishobuno kirumenya bo kirotherema ucio niguo unduire witu Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanirine na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera guthurimwo kwa murimu wa kansa ya mumero hatari marehi manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri ni kwambiriria mweri wa gatano tariki 21 nginya tariki 18 mweri wa June. Uthurimi uyu uratafanirio thibitari-ini ciothe cia level 3 na level 4 county ya Nyeri kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa horo makeria nyitania na ithwe mwambiririo nginya gatano thiini wa tafarira ya thiririka. Thirikari ya county ya Kiambu rungu rwa ndagitari Kimani wa Matangi riu ino horo mwega kuri ene migunda kana buroti ati riu land rates ni igwithitio na 100% waiver. We mwene buroti kana mugunda hiuka nayo we mweke uyu urihe land rates yaku riri igwithitio. Kumenya ciegie county ya Kiambu na 100% waiver nyitandara na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Hybrid Seeds and Seedlings Center ni ataramu mohigirire hari uciarithania wa mbegu cia gikiro kia iguru cia waru ta Shagi, Wajiko, Unica, Sherehekea, Tigoni na ingi nyingi. Oho ni akuria a miungurwa ya Bogata, Victoria, Gloria, Proctor na Broccoli. Ungenda kwaraniria na uhura thimu namba 0769529449 waranirie na Jerry kana umacerere kure mwena wa Nyodia na Ivasha mugunda-ini wao. Shoa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston
ona ng'ongo na ng'ongo. Njoki alie Ndĩra Njoroge generator kuma mwena wa Ndoha Katara. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya showa showa. Yumaga rĩndĩ Njuguna na Karebo Maingĩra. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. metagwo Mathensan riu rwitagwo ngumuiganania naki wakinya ndagika 22 thutha wa thinacara hwaini guku ceceni hakuhi nawe turi na mundu gwitwo ndagitari Kinothia wa Njenga wa kuma kuria gwitagwo St Peter and Anne Medical Center mwena wa Rwaka na atiriri ndagitari giki githani tukurikaniire tukugeria gucokia ciuria nyingi o turia tungihota nema na ni undu wa gitumi kiu tukwambiriria o mara moja tukiambiriria mara moja ni njitagwo Njuguna wa Irimũ na ni njitagwo Karugũ Mũkũrinũ turacokia ngatho na gucagura na guthikiriria kwa Inoro kana tigwa andu tugucokia ngatho ndagitari rorio atiriri what is dilated cardiomyopathy because my baby was diagnosed with it last year May is it permanent? She is right now 1 year and
ndiyo kane an kana ne on STDs cause I was confirmed with this PID and was a time had yeast infection and both myself and my husband are faithful to one another. Na urute wira wa mundu ungi ati I and ucio no urutire wira waku ukwera no urutire wira guoko kuri okomeire ona guku ungi kuri gwaku ona kuri gwaku tujogie giki hau no hari ndaigia kari kaundu o kangi gatiriri I and my husband are faithful to each other. You can only say about yourself, is it? Very true. Rĩu rĩ ambia ũhoro wa nĩ nyitithania ndeto na twambe twari ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo dilated cardiomyopathy. Ũyũ nĩ thĩna wa ngoro. Nĩ thĩna wa ngoro kaingĩ no ũrehwo nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ. No ũke kũrĩ ciana na no ũke kũrĩ andũ agima. Dilated ĩrauga ngoro ya mũndũ rĩ twambe tũcoke thutha hanini rĩ. Ngoro ya mũndũ nĩkĩo muscle ĩrĩa most strong hari mwiri wa mundu to ngoro ene hura kuma utaciaritwo nginya ndagika ya muico wi thino. So what happens tutiendaga either muscle inenehe niyo twitaga cardiomyopathy kana either korwo ni kunene hypertrophy kana ni ku dilate. Kaingĩ ũngĩkanjia kuona ki dilate ri ni kuga he kaundu gekikite ngoro yo ikaya gukorwo ndirahota kuhura thakame ũrĩa yagĩrĩire. Harĩ mwana wa mwaka ũmwe ri ni indo igĩrĩ most likely ingĩtũma. One, viral infection. Agihitiagie na rĩngĩ homa, agie na rĩngĩ strep infection. Mwana ũyũ rĩ no athiĩ mwĩrĩ create antibodies. Na antibodies nĩ cio rĩ ithiĩ hũre ngoro. Na number 2, na nĩ tũrona case teo hĩndĩ ya COVID. Number 2, nĩ rĩngĩ mwana akorwo na nyamũ twĩtaga congenital cardiac problems. Rĩngĩ nĩ ũkoraga mwana ũgakora rĩngĩ valves ciake itiraruta wĩra kana rĩngĩ ena nyamũ twĩtaga hena connection ya ventricles kana atrium tondu chambers cia ngoro igakorwo nĩ iratukania thakame. So mwana toyo nĩ hari mĩthemba ĩrĩ. Cardiomyopathy no ĩkorwo dilated nĩ kuga nĩ kwarama yaramĩte ta ndua no ngĩrora muscle cia ngoro igakundera thinning. Ĩrĩa hypertrophy nĩ kuga inenehete ngoro na igakorwo nacio igakorwo ciĩna nyama nyingĩ muscle nyingĩ ta andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa high blood pressure. Kana gaka kaingĩ konagwo nĩ pediatric cardiologist ndagĩtarĩ ũrĩa wa ciana wa ngoro na nĩ kahũragwo echo nĩguo koneke nĩ kĩĩ nĩguo tuone structure ya ngoro. Angĩkorwo matirona any structural defect kuga ngoro ĩyo tutirona ina thĩna rĩ nĩ ndawa kana kaheagwo no karikave cases tuonaga especially harĩ atumia magĩte ciana to pregnancy now nĩ irehaga thĩna ũyũ kũrĩ atumia amwe. Kĩndũ kĩrĩa most common tuonaga harĩ arũme nĩ njohi nĩ irehaga thĩna ũcio wa ngoro. Now nĩ aranyitithania goka akaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo PID, pelvic inflammatory disease. Ĩno nĩ infection yũkaga ona kũrĩ atumia na kaingĩ irehagwo nĩ mĩrimũ ĩno ya kuonana kĩmwĩrĩ na tũmwĩre yeast infection, vaginal candidiasis, ti sexually transmitted. Iyo ndagatukania. Iyo nĩ harĩa bacteria ikoragwo rĩngĩ mũno yahetwo antibiotics he kĩndũ kĩroragire bacteria fungus ikanjia gũkũra. So kind of tumĩtaga opportunistic infection. Ni infection itagĩrĩirwo gũkorwo to nĩ kĩndũ kiumĩte ho. Nĩ infection yũkĩte ikioya mweke wa kĩndũ kĩngĩ kwaga. One. Very true. So ĩno PID rĩ nĩ mũrimũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mostly tumĩtaga clinical diagnosis. Nĩ kaũndũ gwĩka nĩguo ũkore rĩngĩ ũhote gũka na diagnosis ĩyo. No nĩ tuonaga mahĩtia rĩrĩa radiologist meka rĩngĩ ultrasound rĩ ũkaigua maiga PID. But for PID mũndũ ũcio no nginya akorwo ena documented infection. Ĩno arauga STD kana mĩrimũ ya kuona kĩmwĩrĩ. No nginya akorwo ena rĩngĩ kĩndũ gĩtagwo pelvic pain. Akorwo mũtumia rĩngĩ ena fever kana ona rĩngĩ waceka thakame yake wone jeshi mwĩrĩ-inĩ ya twĩtaga white blood cells ikĩanjia gũthiĩ igũrũ. So ndakatukanie na especially mũtumia ena mwaka. So okorwo nĩ wererwo yarehire rĩ no kwa kĩgĩte mũrimũ ũcio rĩngĩ ena nda. No mwana mũciare nyina na PID itingĩtwarana to mwana nĩ aumĩte harĩa ararira na thakame ya nyina. Okay, atirĩrĩ ndagĩtarĩ tũrĩ o hau rĩ ta twĩre kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩkaga atĩrĩrĩ tondũ aigua tarĩ onjire ũgerete atĩ mũndũ ũcio mwana ũcio ena ngoro nene rĩ kana ndirĩ ndaiguaga nini mũndũ ũcio mwana ũcio ena ngoro nene rĩ thĩna ũcio no njĩra ĩyo noyo
noyo iyo structure ya ngoro gukorwo iri nene gukorwo inene ciana ri ithuĩ ri ũngĩhũra chest x-ray ri wagĩrĩirwo nĩ size ya ngoro yakwa ndĩgakorwo inene gũkĩra nuthu ya gĩthũri kĩa mũndũ harĩ ithuĩ tauga rĩngĩ so ũngĩhũra bits ya x-ray ri kĩhwaiti gĩkĩ gĩũkaga gatagatĩ-inĩ ri tũgĩta the cardiac shando kana shihot shando kĩrĩa ri cardiac shihot ri kĩrĩa ĩkaga ri nĩ ndũgakorwo ngoro ĩyo ri wamĩa measurements ri ĩkorwo ĩnini gũkĩra nuthu ya gĩthũri kĩu mwena ũcio wa left cavity yothe ya gĩthũri kana gĩatũ kĩa left diameter yayo ri ngoro ĩkorwo ĩnini gũkĩra nuthu okay so rĩu ithuĩ ũngĩanjia kuona ngoro ĩyo nĩ yaneneha gũkĩra hau ri nĩho ũiguaga ena ngoro nene na ti wega twana nĩ tũrĩ ngoro nene gũkĩra gĩthũri so ndũngĩhũthĩra measurements icio na twana tũnini ngoro yao nĩ ĩkoragwo ĩ nene tondũ one mwana ũyũ ndaresponda na kwĩrwo ahuhie niguo ngoro ikare position yayo na nyingĩ ri mwana ũyũ no arakũra so kana kangĩonekana na ngoro nene ri ti kaũndũ kega kaingĩ tũcimenyaga tondũ mwana ũyũ rĩngĩ athire kuona ndagĩtarĩ tondũ ndararĩa by the way ũngĩkorwo na mwana waciarwo na ndarahota kũrĩa thikũ cia mbere kana atua kuonga akaremwo no nginya ndagĩtarĩ ũrĩa amuonecirie ũhoro wa thĩna wa ngoro okay thĩna wa ngoro kwanja kana wakatua kuonga gakathigina gacoka watiga kuonga ukona kana kau nĩ gaikara wega kaingĩ nĩ tondũ gakĩonga nĩ wĩra number 2 ũngĩkanjia kuona mwana ũrahũma kana ndagĩtarĩ to tũgĩthikĩrĩria mwana rĩ he kĩndũ tũtendaga kũigua nyamũ ciĩtagwo mamas kana inegene rĩrauma ngoro-inĩ nĩ ta ngoro rĩmwe wahota kuuga karĩ kĩhũni ĩrahuha so nĩ icio tũtiendaga so mathĩna ma mwana ma ngoro kũdiagnose rĩ nĩ makoragwo atĩ no nginya hako hena thĩna to mwana ndahenanagia oguo wona mwana kwĩraga ma mwĩrĩ wa mwana ndũhenanagia na atĩrĩ ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrauga ũhoro wĩgiĩ nĩgetha tũrĩkie tu maũndũ mau mahutainie na ngoro rĩ hĩndĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kwĩna kairĩtu kamwe tene tũgĩthoma keragwo atĩrĩrĩ nĩ karĩ irima ngoro kairĩtu kau karĩ okuo no ndiacokire gũkamenya atĩrĩrĩ nĩ karĩ irima ngoro rĩ gukoragwo gũkĩmanicwo atĩa very good na nĩguo thĩna ũrĩa mũnene especially tuonaga harĩ ciana ngoro yaku ũngĩmĩcora rĩ ũmĩheganie na gatagatĩ rĩ mwena worĩo wa ngoro rĩ ũtwaraga thakame mahũri-inĩ nĩguo heo oxygen ĩcoke ngoro-inĩ ĩyo nĩguo ĩhũrwo mwĩrĩ mwena wa left rĩ wa ngoro rĩ utwaraga mwĩrĩ wothe so andũ aya maciana nyingĩ rĩ na especially na tũcokerie thibitarĩ cia Kenya tondũ already mathĩna maya nĩ mathondekagĩrwo thibitarĩ ici nene gũkũ bũrũri-inĩ rĩ including Kenyatta rĩ nĩ ũkoraga andũ mena thĩna twĩtaga SVD septal ventricular defect igakorwo thakame ĩrĩa oxygenated ĩ mwena wa left rĩ na ĩrĩa ĩtarĩ oxygenated ĩ mwena wa right rĩ nĩ ciatukana cavity ĩrĩa gayanĩtie ngoro ĩkagĩa irima na rĩu rĩ ngĩkorwo irima inene rĩ mwana ũyũ athondekagwo tene kaingĩ ciana ciĩna thĩna ũyũ ithondekagwo tene ciaciarwo ũguo kaigua tondũ mwaka wa mbere tũtiĩkaga surgery harĩ ciana mwaka wa mbere mwana endaga gwĩkwo surgery ĩrĩa emergency atĩ yaga gwĩkwo nĩ kũrehe thĩna tondũ mahũri ma mwana magimaraga after 1 year so especially rĩu ciana ici ciĩkagwo surgery immediately no nĩ kũrĩ makoragwo ena karima no nĩ kanini na nĩ arahota gwĩka atĩa na rĩu ũgakora mwana ũcio aramenyeka mũnene na nĩ cases tuonaga especially so far nĩ tũtingĩhota kũ-define nature kana ũrĩa Ngai arutaga wĩra mathĩna maya rĩ thikũ ici nĩ tũmonaga tondũ ndeto iria kana imaging modalities iria twĩna cio rĩ nĩ irahota kũnyita no ithuĩ tũgĩkũra gũtiarĩ eko ona thibitarĩ nyingĩ itiũĩ nĩkĩ kĩu kwa mathĩna ma matianyitagwo either mwana ũcio akuga mũnini kana rĩngĩ ũkaiguaga anyitĩkana na thĩna mũndũ mũnene by the way nĩ ũrĩ thĩna wa ngoro we see these cases na teenagers ũngĩkorwo na teenager ũrateng'era akaringĩka most likely thĩna ũcio nĩ arĩ naguo na ndanyitirwe mũnini hĩndĩ ĩyo rauga atĩrĩrĩ thakame ĩrĩa ĩtarĩ oxygenated ĩka bypass ĩgacoka mwĩrĩ yes
igacoka mwiri ikaga guthie mahuri uria yagereire ugakorwo ni iratukana ni tariri ni ta uiro na beturu na ndithuru ni cienjia gutukana riria tondu ino yagirwo ni gerera-ini yayo ri karima kau gatumaga ti ciothe no he percentage ya thakame ĩyo irakira mwena uyu ungi. Okay, niwe hau no acokia wega ndagĩtarĩ. Thank you. Ona ndeto cia ngoro ni twacinyita hau. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, gukorwo na tuthundo na turonda njĩra-inĩ ya ũciari ya mũndũ rũmeri, na gacoka gatarĩria wega ngwĩciria rĩu ũhoro wa gũkũ mbere, gũcũngagĩrĩrwo nĩkĩ? Kaingĩ nĩ gũkaga nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ya kuonana kĩmwĩrĩ ideally, na mĩrimũ nĩ mĩingĩ ĩngĩtũma especially kũrehe ironda icio. Ya mbere nĩ ĩrĩa twĩtaga syphilis. The initial stage ya syphilis rĩ kana gatego rĩ nĩ kĩronda njĩra-inĩ ya ũciari, canker sores. Now iyo yagicoka yuma hau ri nikihonaga no kuga ndithiraga syphilis iyo ithia thakame-ini igoka ringi igoka the cuticle stage ka gothi-ini later on no ithie latent phase igacoka yathie muno igoka hakiri-ini tume mundu afuie syphilis igitura mwiri-ini ri the tertiary part ya syphilis ni kugurukaga ithia nginya hakiri. Ni study yekitwo ni athungu US teneti riu niguo magika research ya syphilis nyamu itagwo Tuskegee incident kuria Tennessee. Andu airu magika injectwo na syphilis bacteria na makirumirirwo gwikinya handu andu makiguruka then kind of murimu uyu tene before tugikio ria now murimu uria ungi munyita na ironda ri na uria most common ri ni genital herpes na roiga haha mbere ti guku thutha genital herpes ri ni ukaga na menye syphilis ri on day handu itangithie kwanja haha mbere hoka ironda tondu no hatiri na ngothi ino nyumu riu nayo herpes ri ni murimu wa virus iko very irritating. Virus ino kiria ikaga ni ati andu aingi ni mari no ithiaga ikehitha nerve haria nerve yumite tuhetaga nerve root. Nerve ino wona immunity yaku ĩ njega ri nduri na thina winayo na no uture nayo na ndukamenya winayo hagia na kaundu gekurwa the immunity taringi ugie na ta stress homa ringi gugikorwo na mirimu ya cukari syphilis HIV na maundu ta macio ri ukona kamwithwa kanjagia kamwithwa gaka kanjia ri gagacoka all of a sudden gakauma thundo tumitika vascular rash na vascular rash ino ri ikoragwo ari tuthundo turauma tuhiana tari tumai tari tumai takigimbi ki mai kana tuko blisters tari tu blisters ni turoruha tunini tugacoka riu kanjia kurarakwo na tugathira within a week na kuma hau tukenina na no tunine mwaka no tunine nginya miaka 10 tutari tuoka ringi as long as immunity ya mundu ucio niki ni njega tu tutiuragaga aca kiria twika iso annoying na twiraga mundu hindi ri uragia thundo ici ri the flare up season ri kana time ri mutingionana kimwiri na mundu tondu ni ukumugwatia murimu ucio ni hianaine notice yo na iria ciumaga haha mundu agia homa iria cituthukaga kumeniuru iria ciumaga haha kanua ri cikosagwo ni nyamu twitaga HSV1 na iria ciumaga ciumaga guku njira-ini yo ciari ri ni tumitaga HSV2 HSV1 ri ni herpes simplex virus 1 iyo niyo ya iromo herpes simplex virus 2 ni ya njira-ini yo ciari recently ni turona igitukana tondu wa oral sex na hindi no ihithite ri hau naho ni hatendera hau ni hatendera hau ni hararehe kiria problem oro ritirisha ri negutendera na hindi no ndagitari murimu uyu wihithite ri hindi no ri immunity ri njega ri mundu no akugwatia mwana uri ungi ni hinya no agwatie no ikoragwo a very minimal chance ni very minimal no ru tuthundo tu twaumira na tugaga twaigua kamwithwa tumire na nginya tume riu hau ndwagirirwo ni gukorwo mundu akiona kimwiri no skin ya thera no gwatie but chances becomes a very minimal ati
kuri maundu tugukiendu ni akiri mirimu kiroro wega andu matige gutukaria HTCPF 1 na 2 HSV1 ri iroka menioro HSV2 ri iroka guku ciega-ini no menye they are cousins so what happens ni bari imwe no mundu kina cio guku menioro ri icio iratuthuka guku menioro ri ti maita maingi cingikorwo ci transmittetwo kuma kuonana kimwili kumana na njira na kuonana kimwili not necessarily kana hici korwo ciumanite na syphilis kana herpes icio kaingĩ ca no rĩu ũrĩa ndauga nĩ atĩrĩrĩ virus ĩno yendaga o kĩndũ twĩtaga membranous layer tu kanua no ũrĩa kanua gakoragwo ge soft angĩkorwo nĩ gekuona handũ ĩgũsurvivĩra hau rĩ nĩ kũ-adjust na pH so ĩkuoywo kanua ĩikio njĩra ya ũciari yo njĩra ya ũciari ĩkĩrwo kanua thengio ndagĩtarĩ mũrĩega Njuguna na Karwimbo na ndagĩtarĩ tũrĩega ndagĩtarĩ niĩ ndekirwo emergency CS na ningĩ ngĩcoka ngĩkwo BTL ndĩrathoma na yandĩkĩtwo na Gĩthweri ndĩrataũra na Gĩkũyũ na ngĩcoka ngĩkwo BTL ta mĩeri ĩrĩ mĩthiru mwena wa on my right side juu ya scar nĩtondũ ndatigirwo na kĩrema gĩta yenye haikuflatten nimefura which is abnormal because this is my third CS. What could be the problem? How long does the tube take to heal? Tatutware hau uguo nĩ atĩa aroiga ũyũ nĩ mũtumia waratwĩra nĩ ekĩtwo C-section kana cesarean section mũtumia agĩaga ciana njĩra igĩrĩ ĩrĩa twendete mũno na ĩrĩa Ngai ombire rĩ nĩ ĩrĩa ĩtagwo SVD standard vaginal delivery ĩyo nĩ ya gũtindĩka nĩyo tondũ mwana ogereire njĩra ĩyo rĩ akiuma nĩ athambagio nĩ bacteria cia nyina iria ciĩ njĩra-inĩ ya ũciari agoka ngiritanĩtie na thingo ĩkoragwo very important na nĩyo ĩtũmaga nyamũ cia gĩthaka ona itirwaraga ona mwana wa normal delivery rĩ nĩ ũndũ wa gũthambio through hĩndĩ ĩyo ũgaragĩra njĩra-inĩ ithuĩ tũgĩtaga gĩko no nĩ ĩyo rĩ ngothi yake nĩ yoyaga bacteria iria cia mbere interactaga nacio nĩ cia nyina no nĩ ekwanjia gwĩka atĩa ona immunity nĩ ĩkoragwo ĩ njega kũngĩrema nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte rĩ nyina nĩ athĩnjagwo na rĩrĩa athĩnjagwo nĩyo C-section na ĩno emergency no gũkiuga hihi nĩ mwana kana nyina kana erĩ monirwo haha gũtikũhoteka na ndagĩtarĩ angĩkĩra mũtumia ũguo that is very okay mwana no ekwo ũguo mũtumia no ekwo ũguo now athĩnjwo rĩ no agĩe na scar kĩrema na kĩrema gĩkĩ rĩ mũtumia nĩ agĩrĩirwo kũmenya kĩanjagia nyũngũ ya mwana gĩgoka ngothi ta ithatũ cia rũa rwanda now wona rĩ acoka rĩ tondũ ndakwenda kũgĩa ciana ingĩ rĩ nĩ athire agĩkwo nyamũ ĩtagwo BTL bilateral tube ligation kũhingwo mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga matumbĩ nyũngũ-inĩ ya mwana fallopian tube nĩcio mĩena yerĩ bilateral rauga mĩena yerĩ tube nĩ fallopian tube ligation nĩ kũrengwo nĩ kuga mũtumia ũyũ rĩ nĩ ekwo permanent form of fixation ndakagĩa mwana rĩngĩ mbegũ cioka irĩkora kũndũ kũhinge very true itumbĩ rĩrĩ imaga ovary-inĩ rĩgoka rĩgakora dead end nayo itumbĩ rĩoka rĩtingĩkĩra hau tondũ hatirĩ njĩra nĩ yahingĩkire nĩ hakirimanie now mũtumia ũyũ most likely surgery ĩno ya kerĩ rĩ nĩ agĩire na hernia na hernia rĩ nĩ kuga rũa rũu rũtianyitanire wega akĩgĩa na karima ngothi-inĩ kũrembũka na right now mũtumia ekwo tube ligation rĩ yo within a month nĩ ĩkoragwo ĩhonete mweri ũmwe ona kĩrema kĩu mweri ũmwe 6 weeks gĩkoragwo kĩhonete ekwenda thiĩ one ndagĩtarĩ ahũrwo ultrasound arorwo na most likely ĩgũka nyamũ twĩtaga incisional hernia ĩno ndĩrĩ ndawa heagĩrwo nĩ either ikarĩ ũguo kana athĩnjwo ndagĩtarĩ athiĩ ahatumũre wega ahanyitithanie wega na ĩkorwo nĩona nĩ hena ũgwati rĩ no ekĩre kĩndũ rũtara kĩndũ twĩtaga mesh ĩyo erigĩrĩrie ndakae hatikarekanie rĩngĩ kĩrĩa kĩraharekania nĩ tension ya kwĩgutha rĩngĩ agĩka activity kana ũrĩa hatumirwo rĩngĩ hangĩtumwo rĩ hage kũnyitwo wega rĩ nĩ harekagia atĩrĩ ndagĩtarĩ tũrĩ o hau rĩ
nä watwä ra atä rä rä of course hihi nä ngwä ciria mbegå ciumä te na gå kå kä anda rä ciambate å guo cinyite fallopian tube ikore kå rä gwä kå hinge rä likelihood nä atä nä igå kua gå kua ikuaga icio haya itumbä rä a rä kumä te na kå rä a ovary-inä rä rigoka na rigakora gwä kå hinge rä gå thiä kå basically rikuagä ro hau mutumia nomo rĩ harĩ mĩeri 12 mwaka rĩ mĩeri 9 rĩ itumbĩ rĩu nĩ riumaga every month mutumia anjia cycle yake cycle nĩ mwĩrĩ wanjia kũ produce the dormant ovum itumbĩ rĩrĩa rĩega piũ rĩthiĩ rĩkabataraizwo nĩguo tũ continue na ũtũũro now oko hatirĩ na fertilization rĩ rĩoka rĩũkaga rĩgakua no ndũngĩrĩona tondũ itumbĩ rĩrĩ nĩ very microscopic ti ta rĩa ngũkũ aca mũndũ nĩ mũcinde nĩ ngũkũ itumbĩ no gũkua rĩkua rĩkambũzombo ĩnda rĩa itumbĩ rĩa mũndũ rũme rĩakinya hau rĩ rĩakora nĩ kũhinge rĩkũrora rĩakora njĩra nĩ yatura no gũkua ona no gũkua rĩkuaga nĩ maranĩria hau makinya hau milioni 6 rende nĩ mweka wega nĩ gũgĩũka rĩrĩa rĩkũhotanaga rĩ rĩkũrũgama ta mutha athuri nau twakinya nĩgetha tũtikatĩkane tũgĩcoka arĩa makũrigĩtia mbia igũcoka cokai kahora gũtirĩ tũrathiĩ mission mission king mission failed yani failed terribly gũkũ tũtiĩ anyhow ndagĩtarĩ rĩ weka wega nĩ ũndũ wa kĩũria gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ wĩkĩte nyamũ ĩyo ĩretwa BTL na atĩrĩrĩ koguo kĩndũ kĩrĩa arĩka thutha wa ũhoro hani ĩno no ĩtũmirwo werũ okorwo nĩ hani ĩyo no ĩtũmirwo werũ athiĩ ndagĩtarĩ mostly surgeon general surgeon egũthiĩ amthimarie atwarwo theater o ũrĩa ĩkĩtwo CS mathiĩ ahathondeke wega na hahingũre rĩu biũ ahatumanie wega okay yes haya hi Njuguna Karwembo and Daktari, we do appreciate the show. Ask this to the Daktari, is there any other cause of pelvic inflammatory disease and yeast infection apart from STD? Because I was confirmed with the PID and was a time I had yeast infection and both how acokeire o haria arori atiriri ni kuri njira ingi ni kuri undu ungi urehaga kindu gigwitwo PID na yeast infection jawa STD. Kiuria kiega muno kiarugamire hau kiuria kiega muno na especially tobe tuge atiriri mostly yeciragio ni gonorrhea na chlamydia to be sincere actually on kaingire most of the hede ciothe but most of the time tuwiciragia nicio cihingaga miberethi you know fallopian tube no over time ri ni uria miikarire iracenjia ri ni turaya gukora bacteria cia kioro-ini kianjia kurehe thina ũngĩruta bacteria kĩoro-inĩ njĩra ya kĩoro ũcirehe njĩra ya ũciari nĩ kũrehaga thĩna tondũ bacteria icio cioka environment ĩrĩa ĩngĩ rĩu cituĩkaga iria tarĩ njũru tũciĩta pathogenic ĩrĩa most common nĩ E. coli no ĩtũme no nĩ bacteria ũngĩmĩona kĩoro-inĩ cigera actually na na Klebsiella ciothe cianjia gũka rĩ igũcause ta sexually transmitted disease na thĩna tũramuona rĩngĩ tondũ kũrĩ njĩra cia kuonana kĩmwĩrĩ nĩ icenjetie kũrĩ andũ mathiaga njĩra cierĩ rĩngĩ ona andũ makĩonana kĩmwĩrĩ rĩngĩ mũndũ ũrũme nĩegũcide hanini oe bacteria iria cia kĩoro-inĩ acirehe acitĩrĩre ha so it can happen nĩ ũndũ wa ũguo but ideally no nginya hakorwo hena infection to deal with na kĩo kwĩragwo kũngĩhoteka rĩ nĩ wega mũtumia eke eoge mbere kana ehure mbere ya kuonana kĩmwĩrĩ the other thing na rĩu nĩ arehe ona point ĩngĩ njaga rĩ nĩkĩo mũtumia kwenda gũturain kairĩtu gake kairĩtu gathiĩ kĩoro kĩnene rĩ kehure kuma mbere gũcoka na thutha
ona kioro kinini so girls wipe from front to back niguo bacteria iria ciana thutha ndukarehe na mbere to ni irehaga mathina maya as well uramaanisha riri hindi ria kaire tugaga gathie kioro kinene ona kario kanini ri gatumirirwo mutugo wa kwihura karoretie na thutha ithu arume ungitutureini uguo ri ni hinya arume kainge manjagia na thutha mathiete ki no mutumia agirirwo ni kutureinwo na mbere gucokia ki front to back na ngo iria ingi kindu kingi kingirehe thina ri ni thurwari cia thiini cirekirwo so bacteria ici tugire cigwo kwao andu maikare kwao mutumia angithie kire ita tuciugere njugwa igitwo thong ri kana ici tari rurigi ri rurigi ruru ruoyaga bacteria ici ni highway ya gucirehe njira-ini o ciari na ni ekwanjia kugia infections. But it makes sense. Ona ndari mwarimu wetu trainaga when we were training the toileting in ECD netwa matrainaga oguo it is from front to back. Yes. How hakamenyereri ndirakiwe ugetire kakarigi ugigeta gaka mukwari ugigetari wa guku ndagitari ndacokia ngari akigwa muthuri ndanyita atiriri ndagitari niko na kijana wa mwezi moja na nusu na ako na shida ya matiti zote mbili zinatoa maziwa lakini tunamtoa. Shida ni nini na itaisha lini? Ugo ni atia? Agasi mwana munini kana ka mweri umwe na nuthu na nikarauma iria tunyondo na ni kijana nigekwenda kuonekana ni ndigitari nigekwenda gacokerio pediatrician kana ndigitari wa ciana ideally not rimwe ri kairitu niko kaingi kangiciarwo ringi wone tari thakame karauma njira-ini o ciari ringi because of hormones cia nyina ri no kahiana kari period karauma but kimwana gitiagirirwo ni gukorwo na undu tocio itumire ingituma ona nie nawe ri kana ona Gordon twanjie gukumia iria nyondo ri kana tumie nyondo nene ri gynecomachia ri ni angikorwo hena nyamu twitaga elevated prolactin level iyo no itume hari kana gaka ri no oxytocin ni ri gitumaga oxytocin ni ri gitumaga mutumia contract hindi no ya ribari ringi thihe undu ikirite hari kimwana but it's very rare nimekwenda monekana ni ndigitari ahota kurauga let's just observe it ahota kurauga ringi maceke thakame but ine kunidi kuonwo ni ndigitari muthuri kana mundu munene ta niere ni kuri ndungi ukatuike ni araumia iria nyondo na ni muthuri no amia gekorwo ena high level ya prolactin so prolactin level so hekete oguo hakiri citu ri ni hariri undu kungi ukaringe mundu aume agie na uibo just a tumor hakiri-ini na hakiri ino ri pituitary adenoma ri yoka ri stimulate mwiri produce prolactin nene nyingi prolactin ino ri condition twita prolactemia ino ri niwe tuma mutumia arute iria niwe tuma mutumia ongithie ona niwe giragia mohenda ria marongithia ingiko heri mundu rumeri mundu namba akaumia nyondo out of proportion ukona githuri kiu tisuma roya no ena nyondo ona mwene mekiraga bra so ingiko level not unusual mweno wone ugu akirikikiria tutiro yo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Mbeũ njĩthĩ gũtabania mĩrũrũngano gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi makĩhinyĩrĩria mũnene wa borithi makĩhinyĩrĩria mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat atige wĩra. Minister John Badi nĩ athomete bajeti ya ciringi tiririoni 4 na bilioni 200 na Kenya kuheana mawoni matiganĩte thutha wa bajeti guthomwo umuthi. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo na njĩra ndaya nĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Mongai noro hwainĩ thaa ĩmwe.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũngĩcagũra rangi wa gel ũrĩa ũkũhũthĩra na ndwara ciaku, rora harĩa wĩyorutagĩra wĩra. Ona image yaku nĩ yendaga kũrorwo nĩ amu marangi thutha ũyũ marĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno maratũma. Wahota kuga no ũthaka na wandũ magũkue na njĩra ũtangĩciria. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Shoa Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo uria wikaraga kuria Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndira Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa showa. Yumagarete juguna na karibu maigi. Karathima ona itatuma menya maundu maingi. Thank you. Hansel tu na dakika ithathatũ itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ nĩ mwageithio mũno nĩ mũheshimiwa Simon Wanango. Tumesalimika sana. Arauga ndĩmũgeithie mũno. Agakiuga kũrĩa Naivasha andũ nĩ ega mũno. Haya, atĩrĩrĩ na ta coko twĩre atĩrĩrĩ kũrĩ kaũndũ kangĩ karagwetwo atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ arũme kĩmũtugo ona kĩng'ang'a-inĩ rĩ nĩ marĩ nĩ notorious mũno ũhoro wĩgiĩ gwĩthũa gũkũ area cia genitals ona kĩng'ang'a-inĩ nĩ ekũrakũraga na ndarĩ handũ na nĩ mũtheru no nĩ aiguaga tu area nĩ ikaraga akĩmĩthũaga kĩmĩkĩ na ti kĩndũ kĩmũrĩte no akona tũtambi akona tũtambi vitu vitagwo genitalisis toru nĩ kũrĩ especially kuga mundu enacio uguo bwana Karĩmbo auga rĩ ti kuga ena gĩko reke ngore we associate gĩko kĩrĩa tũrona na kwagia kũgĩa tũciĩtaga na gĩkũyũ tũmande rĩ gĩtagwo pubic rise na pubic rise rĩ it's only na sexually transmitted handũ kuona kĩmwĩrĩ so mũndũ no akorwo nĩ mũtheru ena thuti na ena kĩ no rĩngĩ harĩa aronanire rĩ mũndũ nĩ a transmitted kana nĩ ahetwo tu pubic rise na tũmande kĩrĩa twĩkaga rĩ notorious rĩ nĩ gwĩthũa na mũno tũtiendete ũrugarĩ so mũndũ angĩoka kwa ũrugarĩ kanini rĩ nĩ ũkwanjia kuona rĩu nĩ cieka atĩa the other one nĩ ĩrĩa twĩtaga jockey itch jockey itch nĩyo twĩtaga tinea cruris neno nĩ fungal infection kana fungus ikaingĩra haha mũno ciendete haha gatagatĩ ka magũrũ na hakoragwo fungus unlike bacteria na virus ciendete indo ithatũ nĩ ciendete handũ hahiũ handũ haigũ na handũ hena ũrugarĩ na handũ hau nĩ harabiti ũguo atumia nĩ macionaga nyondo-inĩ nĩ kuhũ no arika kuhũ ũrĩa twagĩaga gũkũ ũguo gatagatĩ gatwara na noguo maciringi marĩa ciana igĩaga kĩrĩa rĩkaga fungus ĩno rĩ ĩcenjagio na harĩa ĩrĩ so rĩngĩ mũndũ ahota gũkorwo rĩngĩ areoga na ndarehura wega handũ hau kana agacoka agakorwo rĩngĩ ena nĩ mũndũ andũ aya kaingĩ nĩo wona na nĩ athiginaga mũno ahota gũkorwo rĩngĩ nĩ fungus ĩnayo we wamũrora ndũkuona kĩndũ no warora ngothi ĩno ĩha mũkuru-inĩ wa groin rĩ nĩ ũkwanjia kuona nĩ irĩrĩire
ngothi ĩno gũkũ mĩthia ya ciero ta kũrĩa ngũkũ ĩkayagwo ũguo na kahiũ rĩ gakothi kau ũkonaga gakothi kau rĩ kĩna kaũndũ gacenjetie na kaingĩ thĩna ũyũ ũkaga kwagĩa ũrugarĩ ta rĩngĩ mostly summer kana rĩu hĩndĩ ĩno kwara kariũa atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tũtirĩ na ndagĩka tũkwĩrutanĩria tu tũcokie ciũria igĩrĩ tu icio ingĩ nĩ tũkoerera kuma hau nĩ nyingĩ reke tũcokie igĩrĩ icio ingĩ tũrarĩrĩrie ndagĩtarĩ ndeithia ũnjĩre atĩrĩrĩ ndĩkoraga na ngaĩ rĩrĩa kwĩ matuta maya mũno matarĩ ma mbura ndio ũguo nĩ atĩ aramacia no ngwĩciria aroiga ũguo ndĩkoraga na ngaĩ rĩrĩa kwĩ matu ta maya mũno matarĩ ma mbura ngaĩ icio nĩ ithiaga ikahutia nyondo ikaimba igaikara ta ciagaithia inafanya nifinyike naweza fanya aje? Well, reke twambe tuge nĩ kwenda kũrorwo tondũ matu matiagĩrĩire nĩ gũtũma ũkorwo na ngaĩ. Ngaĩ icio kũrora the lymph node tondũ nĩ kũrĩ ngaĩ mĩthemba ĩrĩ gĩkũyũ-inĩ, nĩ kũrĩ ici ciĩ kanua twĩtaga tonsils na icio nĩ different. Ici ikoragwo ngaĩ-inĩ ũngĩcirora njegeke, ũngĩcirora ngingo, ũngĩcirora gũkũ magũrũ-inĩ rĩ, nĩ ngaĩ icio nĩcio lymph nodes. Na kaingĩ ciũkaga hena inflammation, rĩngĩ hena kaũndũ ka irritate kũgũrũ, nona ũrĩa twahĩngagwo rĩngĩ ũkona haha nĩ hagĩa na ngaĩ wonage mami agĩcaria mũiko atĩa tũcine akamehutirie ũguo mũiko mũhiũ na nĩ kũrĩ kĩ. However nĩ kwenda kũrwo nyingĩ rĩ nyondo rĩ na magũrũ na moko na njĩra ya ũciari rĩ kaingĩ kũngĩgĩa heho rĩ mwĩrĩ ũtendaga gũcitunya thakame ũgatwarĩra the vital organs hakiri ngoro kidneys na kĩ nĩ ũndũ woguo rĩ nĩ ikunderaga na ikaheha. So angĩkorwo nĩ kwaheha kaigua nyondo nĩ ta iranjia kũgathĩra, that's a normal reaction. Nĩ mwĩrĩ ũre control nĩguo ũcokie ũrugarĩ. No anything beyond that nĩ athiĩ thibitarĩ acekwo. Anything beyond that athiĩ thibitarĩ acekwo atarĩ ndagĩtarĩ. Ciũria tũtiĩcokia kĩngĩ ona kĩmwe tondũ namo mathaa maitũ nĩ mathirire na ciũria nĩ nyingĩ. Umuthi angona ni chaingiha mũno na nĩguo wega na nĩ mwakenia mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Wanjikũ akoragwo kũrĩa survey auga you guys have a fantastic lesson learning with a laughter. Marathoma magĩthekaga rĩu ndagĩtarĩ ciũria iteterera nginya aramithi ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ rĩ nĩ wega ũtwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũcio angĩenda kũũria na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ we ekũũria atĩa na ningĩ angĩbatara igue nĩ ekwenda gũka thibitarĩ wa St Peter rĩ egũka atĩa? Thank you very much. Nyambe njokie ngatho na kahinda ngateng'era mũno but guest time rĩrĩa ũragĩa good time nĩguo ĩthiaga. Thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center tũkoragwo harĩa Rwaka Kahigo stage wahĩtũka Joyland. Mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria ithuĩ namba itũ ĩkoragwo 0722 150 620 0722 150 620 na nĩtũkoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka. So na ngĩcokie ngatho mũno harĩ mũthikĩrĩria na harĩ inyuĩ. Thank you. Na karwĩmbo na Gordon mwena ũyũ wa mĩtambo nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩtaga. Karibu sana ndagĩtarĩ. Yes. Na nĩ weka wega rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũkũiga gĩathĩ kĩa mũthenya wa aramithi. Ciũria icio tondũ nĩ nyingĩ na tũtihota gũcokia ciothe rĩ na mathaa maitũ nĩ magĩthirire rĩ tũcirarĩrĩrie hĩndĩ ĩyo. Nĩguo nĩ gwĩtĩkĩra ũguo mũthuri kana niĩ ndetĩkanĩria nawe 100%.